Igongona-inĩ rĩa kũhe arutwo 13 ceki ciao cia bithi kuma bengi ya KCB nĩ rĩratabanĩirio mũkawa-inĩ wa 818 mwena wa Olkarao. Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria ũteithio ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KCB mwena ũcio Boniface MOGOI augĩte arutwo 90 nĩo maraikĩtie ihoya rĩa ũteithio wa bithi, ĩndĩ no arutwo 13 maragunĩkire amu nĩo marabatarĩte makĩria. 13 students from Nyandarua County who are going to various secondary schools in the country, and they have been pulled from a list of 94 who attended interviews in December, and we were able to shortlist 23, and finally we were able to offer scholarships to 13. MOGOI nĩ orĩtie aciari kũnyitirĩra arutwo aya nĩguo mathome hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ komishona wa Nyandarua MBERE ũrĩa ũrahumbĩte riri igongona rĩrĩ. To the parents, I urge them to take care of the kids. We are only partnering with the parents to raise the children. Ultimately, the responsibility of the child is upon the parent. Mwena-inĩ wake Minister wa Gĩthomo Nyandarua John Mũirũ augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ cia wendi mwega nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra mathomo. Nĩ tũhete ciana 100 full scholarship kaunti-inĩ maitũ ya Nyandarua. No nĩ tũrakĩhoya ona other partners mafuate toguo KCB MAREKA nĩguo tũtigĩrĩre ciana ciothe iria ciĩ Nyandarua nĩ ciahota kũingĩra cukuru. Mwena-inĩ wao aciari acio nĩ makenereire ũteithio ũyũ na kũrĩa arutwo meranĩire gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Tumefurahia venye mtoto wangu amepata kuchukuliwa kwa KCB. Nĩngendete nĩ nabathi ĩno tũteithĩtio. Nĩ njũĩ guka ndararĩ na ũhoti, no KCB nĩ rokire gatagatĩ. Kũngĩ nakuo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE na makĩgwatĩra marks njega no makaga ũhoti wa kũingĩra thukuru cia secondary nĩ marĩhĩirwo bithi ya mĩaka 4 nĩ mũmbunge wao Ronald Karauri. Given a scholarship for 4 years by Captain Ronald Karauri, and I'm happy for that. And we bought butter shoots, taffies. Makiaria thutha wa kwamũkĩra ũteithio, aciari hamwe na arutwo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa mũmbunge wao makiuga rĩu kĩroto kĩao nĩ gĩkinyanĩire. Mtoto wangu ameng'ara kwa school uniform na Mungu abariki Ronald Karauri kwa vile ametenda mema. Ihinda-inĩ o rĩu Karauri nĩ augĩte no agũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria ciana iria itarĩ na ũhoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.